Mwonjoria Ann Njeri Njoroge ũrĩa ũkoretwo agĩtwo kwa ihinda rĩa thikũ inya gĩthiũrũrĩ-inĩ gĩa thũgũrĩ ya maguta ma ciringi birioni 17 rũcinĩ rwa mũthenya wa Jumaine akinyĩte igoti-inĩ rĩa Mombasa marĩ hamwe na mawakiri ake. Ann onirwo rĩa mũthia Aramithi kiumia gĩthiru arĩ wabici-inĩ cia DCI kwandĩkithia ndũmĩrĩri igũrũ rĩa maguta maya akiuga thutha ũcio nĩguo anyitirwo mĩgwate nĩ maabitha arĩa mamwerekeirie kũndũ atoĩ na kũmũhingĩra. Ndathire gwa CS Chirchir na ngĩmwerethera ũhoro wothe ũrĩa augaga maguta ti makwa nĩ ma Ngarana and akĩnjĩra rĩu no kinyagia ndũme gwa CID na akĩndũma kuo na tũkĩandĩka statement na twarĩkia kwandĩka statement nĩguo ndacokire ngĩũka ngĩgĩrwo nĩ officer angĩ makiuga ndĩrathiĩ kwandĩka statement na hau niho nda disappear ngĩũrĩra hau na ngĩtwarwo kũndũ itamenyaga nĩ kũ. Athiĩte na mbere kuga atĩ nĩ mamũhinyĩrĩirie aheane ũma wa maguta maya nowe akĩrũgama na ndũmĩrĩri yake kũrĩ DCI ya atĩ nĩwe mwene mũrigo ũyũ wa maguta. Ndĩ mũhũri wa biacara international worldwide na wĩra wakwa ndiraga na oil and gas, commodity and dry food na ndĩrarehete maguta macio. Nĩ mũrũgamo ũhinyĩrĩirio nĩ mwarĩ wake akiuga ti rita rĩa mbere Ann araruta thũgũrĩ ya maguta akiuga gũtuĩka ndangĩamendirie bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa mũbango wa thũgũrĩ ya thirikari gwa thirikari meri yetereire iria-inĩ ethe thoko kũndũ kũngĩ. Arauga kĩrĩa kĩramũrigithia nĩ ũrĩa mũteithĩrĩria wa mamu wao ũgwĩtwo Judith Biwott na ũrĩa marĩ nake rĩa mũthia akĩagwo amũhũrĩire thimũ Jumaa rũcinĩ agĩkĩrĩra nganja gĩtũmi gĩa kwaga kũmũmenyithia orĩo na gũthiĩ na mbere kũmwethera mawakiri atamorĩtie. My mom's PA, Judith Kogei Biwott. We do not deny Ombeta's work, but we just are not comfortable with the fact that she did not consult us as a family and had to tell us the next day about my mom's disappearance. Ũndũ ũngĩ mũirĩtu ũyũ ekĩrĩire nganja igũrũ rĩa Judith nĩ gũkorwo nowe woe igũrũ rĩa maratathi ma mũrigo ũyũ wa maguta marĩa maracokire kuona makĩonanio na marĩtwa ma kambuni ngũrani. She also had access to the papers, the confidential papers that involved this particular shipment, and we are questioning her involvement on how these papers leaked. Document ciakwa iria ndarehire maguta nacio ciothe nĩ original na gũtirĩ document ona ĩmwe ĩtarĩ ya ma, document ciothe nĩ cia ma. Mawakiri ake maugĩte nĩ mekũrũmanĩrĩra na kunwo kwa watho wa igoti inene rĩa Mombasa ũrĩa wathanĩte meri ĩno MV Haigui na mũrigo ũrĩa yakuĩte ndĩkahutio o nginya ngucanio ĩrĩa yeyumĩrĩtie ĩtuithanio. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.